Githii-inĩ kĩa mbũri thothaiti-inĩ ya Mirici mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, minada ya kwanĩkĩra kahũa ĩtigĩtwo theri thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra gĩthĩi gĩkĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na methara na kahũa ma mũigana wa mbeca itoĩkaine. Coba Mwanĩki ũrĩa ũkũrangagĩra gĩthĩi gĩkĩ mathaa macio, ekinaĩ makĩria ma 15 marekinyire gĩthĩi-inĩ gĩkĩ methaĩte na matharaita maramahahithia na kũmoha na mĩkanda, na thutha ũcio marahithũkĩra thito cia kahũa na gũbokera ngari-inĩ. Mauma kĩndũ andũ 15 no ngari ĩtenengera gũkũ, ngari yaumire na bogu ũtukũ na ngũciana ngari ĩngĩ kuoya marigũ barĩa konani yokera arunga maba tũro mothe marabokera ngai atetie twebora ndebora njara ndobora ũngĩ rathirira rurumirira bibinyara mwiranjia kugamba watu akonyerete tisite ndaonere sidi karabotete karakuirwo kendo kilo 200. That is approximately nguninya. Arĩmi a gĩthĩi gĩkĩ nĩmekinyĩtie mwena ũyũ magĩtarĩria wagagu ũrĩa marĩ naguo wa gũtwarithio hathara nĩ ekinaĩ thutha wa gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ makĩgeria gwetha ũboco. Ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ kuma ndauma wĩra 2019 wa COVID ndokire ngĩambia kũrĩma kahũa gĩkomora mĩgũnda ngĩaitĩra 2,700 ndĩrĩrie mĩaka 2 mĩũku nĩngakorwo ngĩka maũndũ manene ma kĩndũ milioni 3 ya ndute komboni na currently ngoragwo na andũ 5 makũruta wĩra kũu kawanĩ gakwa. Koguo nĩndaigua ndĩna ruo mũingĩ mũno. Ciũria nyingĩ nĩcieyumĩrĩtie ciĩgiĩ tũrĩa kuma kũrĩ arĩmi ciarĩa mena icoka cia kũiya kahũa gakonyore nĩ ũramatauma na karacoka kwendio kũ. Mwaka wa 2019 o gĩthĩi-inĩ gĩkĩ kahũa ka mũigana wa milioni 2.5 nĩ kairwo na mũrigo ũgĩcoka gũkuithio arĩmi arĩa matagunĩkĩte nako. Rĩu arĩmi makĩũrio rũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũrangĩra kahũa kao. Gũtuĩka atĩ no gũkorwo na kataro cia kuiyaga na kũringana na history ya gũkũ nĩkuonania atĩ 2019 nĩ kwairwo kahũa na nĩndona na tika kuona ũndũ mũno ndonire andũ mekwa ti no mũndũ ũmwe atuĩkire na kũnyitwa. Area ĩno ĩ andũ makoragwo makĩenda kuithia kahũa gũkũ gwitũ tondũ 2019 nĩ twairwo kahũa karĩ kaingĩ mũno gũkũ na kairwo takaka ũngĩaroria nĩ kuona nĩ ta bandũ barĩ na mũbango biũ tondũ mokire o bara kahũa kau karĩ na kahũa kau kabakũrĩtwo gakaigwa ngunia-inĩ mũthenya ũcio. Njĩthĩ tũrĩa kũrĩ kahũa na rĩu kĩrĩa watwara kahũa gaku rwarete gũkũ factory gacoka iwe no kuigwa mũbinyĩrĩku mũno no kariwo rĩu ũrĩa rũkonga ngũrũtwo na mawĩra nĩ ũmeretirethia na rĩu no twĩandĩkithie gĩthuĩ no tũroria thikari ĩkatĩ tũthuthurie wega na kinyi tumenye nĩ ndũkĩrarĩkĩra kĩngĩ. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ithĩ 3 nĩ cigĩtwo kahũa mwena ũyũ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro oro hamwe na kwambatĩria wagagu wa arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.